inoro muno na ndire in fact ndire show ngijikite mwaka uyu ino niyo yakwa ya mbere na no rira njiriga ndahingire mwaka guku arafu corona igiuka tukiumirio tugithi icagi na kuria ku koguo njitikiria ngeithie rorerio the inoro aria me thiini wa bururi na aria me nja wa bururi na muno ngeithie andu akwa akuria Gilgil niguo igwire githiji akiuga ambiti wodi ya mbere ambiti ha Naivasha andu hetagwo Marewa West ugithie mwena wa kundu gwitagwo Gatamaiyo mwena umwe uri Naivasha na mwena umwe uri Gilgil koguo akira uguo akorwo uri Naivasha ugathii ukanyitana na Murungaru mwena uri ungi ugacoka ugathii all the way miena yeri nginya kundu gwitagwo Stem Hotel haria Pipeline mwena umwe no wakwa kuu tukanyitana na Gikaria mwena ungi tukanyitana na Kibibiri na ndi wodi thano Mburu Barok Elementaita Tauni Marewa West na Murindate we gatagate ka ndi gatagate koguo njitikiria ndimageithie na ndimacokerie ngatho ni undu wa gukihe mwaka wa mweke wa kumatumikira na ndimendithirie mwaka mweru mwega ni ukoretwo wina uritu muno na ni moyo guo tondu ngoretwo ground mweri wothe kuma mweri 2 na no ndaigua kiuga bado no January ni ndiri ndona January ina Friday 5 mweri 1 mweri 8 mweri 15 mweri 22 na mweri 29 January ni ndaihu no tugukirikia tondu Ngai gitini na ni ndi turagicokirie ciana cukuru ni tukoretwo tukigiana muno maundu ma basari ni ndi tura apply na ithu ni tukoretwo tugiaka macukuru koguo koretwo ngimahingura muno nigetha tukorwo tugihakikisha ati maundu ma covid ciana citu ci comfortable neguo andu a Gilgil ni kimekaga mweshimiwa andu a Gilgil ni ehangiri niguo ingiuga na ndikwenda kuga mahacura no ni ehangiri tondu ni meethagira na aingi ni aria makoragwo kindu twitaga small businesses kana aria mena tu biashara twao tunini mundu urendia matunda haria toto ugithii uguo haria highway ni ukumakora ni ugukora mundu urendia iria riake urendia mai make wathie kambe cumari nakuo ni gukora kuri marutaga mahwa-ini na no ihinda ri ni rikoretwo riri iritu muno koguo kuri matigithitio nginya mawira kuri of course angi ugukora mari biashara-ini wathie haria Gikobe ni gukora andu a nyama Kahatia ni gukora makiendia hau a petro na aria angi makiendia nyama koguo ni andu ehangiri na aria angi ni arimi wathie kundu gwitagwo ruro cia kana Gilgil icagi-ini wathie Mburu ni gukora ni marimaga waru wathie mwena wa Gitare ni marimaga waru kuri mararima pairethera mwe Mburu kuri mararima matunda makendia kuri mararima nginya indo cia horticulture itunguru na ki makiendagia koguo ni andu ehangiri na meethagira ni challenges iriko cie Gilgil ucia wonaga kana ucemanitie nacio tariu ndirakwira tondu denominated senator ni ndari na kiriro kinene muno gia atumia gia gwetha mai na ndaingira bunge ni ndari na kioneki muno gia guteithiriria ona korwo horo wa mai no wa county government challenge ile ngiuga nene muno ni ati ni kwaraga taru ndirari last week ndirari kundu gwitagwo Korifa na Onjorai ugakora tha ici nginya ciana ku population ita ya 1,000 cukuru na ni matiri na mai na ni ndathire kundu gwitagwo Muga kuu nakuo guturite magurite mai na turahinguraga mai tondu tumenjeire mai kuu kundu gwitagwo Mahiga ni twenjete mai kundu gwitagwo Nyondia ni njaritie na Jeshi magatwenjera mai kundu gwitagwo Ngumo Ngaria na Jeshi magatwenjera mai koguo challenge imwe iria nene biu ni mai na mai matheru ma kunywa koguo ni tuthiite tugiteithanagia kuhakikisha ati ni twamarehe hakuhi na andu acio mangiona mai ona kurima ni makuhota kurima na mehote kwiyethera ka ciringi kao ka rucio koguo challenge ile ngiuga nene muno ni uhoro wa mai haya ni watu turite Gilgil no ambete kuhera Nairobi no tu recess na ni hinda rikoretwo ririega tondu ni turahota ku interact na andu na project icio turakaga hindi ya covid riu ni ndi turathi tucihingurite ona mandinga ko kundu gwitagwo Muthaiti ndirari kundu gwitagwo Muga Ndifai ndirari kundu gwitagwo Gathambara Thugunui no andu mathiĩ ciragia Thugunui-ini kundu na tha ici ni kundu guthaka muno in fact ono mikawa ĩrĩa ĩrĩ kũu tha ici ũrikarĩte harĩa kĩrĩma-inĩ Thugunui ũrerora Elementaita tai harĩa thi iria-inĩ koguo ni kundu guthaka muno no nyende andu matembe mathimoni ona ni ndicera koguo ni thiĩte kundu gwitagwo Gitare Cura ngathie nginya Karunga kuhingura project especially macukuru tondu ni turi na challenge ya utaganu wa andu na wa ciana na kurihe horo wa madeski uko ni haria Munanda ni twakite madeski kuria ndirari Korifa ni twakite koguo kuri maundu maingi tukoretwo tugika kuhakikisha ati ciana citu ni ireka atia ni irahota kurorwo ruko guothe uthiete ri hindi no mweri ses ground hana atia andu maragwa ati horo wa BBI ni wikite opinion koro yaku ukona ni irendeka kana ndirendeka yani na njira nguhi ndiikite opinion poll koguo ndingiaria na authority no uri ngiuga ni ati andu matiramierewa na uko kuri kindu BBI secretariat kana ona president witu ehingicire muno ni kureka Raila atuike ni face ya BBI
tondu kuri andu already ona matakwenda guthoma mona ni Raila we hau matiramenda kumiona koguo ira ingiuga ni atiriri andu marona kwina maundu mangi agent andu makona ati ithuĩ tũrĩ na ng'aragu tutikoretwo wĩra twarutaga wĩra kwa mahũa nĩ tũrenda gũthondekerwo bara okorwo nĩ taũni ĩyo nĩ tũrenda tũthondeke drainage ciana citũ nĩ irenda bursary makona ti ũhoro agent kana ũhoro wa tharura kana wĩna ihenya wakerĩ ona matirĩ mona ibuku rĩu rĩa BBI koguo marauga ithuĩ no kuigua tũiguaga twetereire mũtwĩre kũrĩa tũkũrora koguo ingiuga harĩa secretariat yahĩtirie tondu ũngĩrora BBI niĩ ndĩmĩthomete kũrĩ maũndũ ũngĩoya mega no ũrĩa yendetio ona ndĩngĩthiĩ kũndũ ogo itunda nĩ rĩaga mwendia nĩwe na thĩna mwendia nĩwe wĩna thĩna kũrĩ kĩndũ ũngĩrehe Kamau ingĩkorwo ndirakwenda ona ũngiuga atĩa atirĩ mweci na ndauga ũguo tondũ rĩrĩ no na mũnini wa president ndarĩ ararũgama akamĩhũra kana akauga ndakwenda BBI no nĩ kuuga ugaga andũ othe mathikĩrĩrio na rĩrĩa andũ maikĩirio moko rĩ ĩkĩgĩa ĩkĩbaca no ingĩkwĩra niĩ ta andũ a Naikuru ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ hakuhĩ milioni 2 cia andũ kũrĩ kaũndũ karagwetwo ka BBI nĩ ingiuga kangĩngenia na kamwe nĩ gaka niĩ ndĩ na kura ngiri hakuhĩ 90 he mũndũ wa Ijara kana wa Fabi ena kura ngiri 13 tuheagwo bursary ciganaine tuheagwo mbeca cia mĩako ciganaine CDF tuheagwo ciganaine ucio kuhe ciana nginya igathi rũraya igathi gũthomithĩrio rũraya tondu mbeca nĩ nyingĩ niĩ thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrandĩkithia bursary ciakwa in fact tũracihinga ũmũthĩ itirĩ hĩndĩ cirĩ ciaigana tondu ndĩna andũ aikari a Gilgil hakuhĩ 100 ũngĩgeria kũgaya itirĩ hĩndĩ ingĩhota kũigana thukuru ndĩna cukuru 110 kwĩ mũndũ wĩna cukuru 15 kwĩna mũndũ wĩna cukuru 10 kana cukuru 9 ta kĩbĩra ũkonekaga ta araruta wĩra tondu nĩ araka makoroba no we ndũngĩaka tondu wĩna cukuru 110 ũrageria ku deal na infrastructure ya kwambĩrĩria cioro na irathi ũkoneka ta ũtararuta wĩra koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩngenetie kana ingĩenda ũhoro-inĩ wa BBI nĩ ũhoro wa atĩ okura nĩ one man one vote no wende hĩtũke one man one vote no wende hĩtũke ndeciria nĩ gũkũringana Kamau tondu ndauga kaũndũ karĩa kamwe kangenetie no ti othe kau kamwe rĩ ndũngĩenda kuona kĩrĩa ingĩenda nĩ gĩkĩ IBC rĩ ona mangĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ wa mbere ũmenye ũhoro no ũrĩ ũkambunge nĩ tũrĩ ũthuthuria na niĩ kĩrĩa ingiuga andũ magĩrĩire kũheo choice mathomithio mambe mamenye ũrĩa hana macoke maheo option okorwo nĩ ndĩrenda ũhoro wa constituency kuongererwo rĩ endo yona kigeranio ũrĩa twekaga ũkerwo A B C none of the above kora twekire tũtirĩ na gĩthomo kĩu tuheo nigetha tuhote kũmenya niĩ nĩ ngera andũ akwa Gilgil ndĩmere ũhoro wa constituency ĩkĩra right ũhoro wa prime minister ĩkĩra no koguo kũrĩ maũndũ marĩa ingĩenda mangĩteithia na marĩa ũtakwenda nĩguo rĩu rĩ no ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua kwanyu Gilgil ndageithĩka Kĩnyua na ũngĩ arauga atĩrĩrĩ akwendete tondũ wĩ mũndũ level headed level headed rĩu nĩguo andĩka nĩwe rutagĩra kũrĩa gwaka no ndĩrerwo Sũgũnũi matirĩ mona kĩndũ gĩtagwo kazi mtaani na nĩ maranjũrĩtie ndĩrarĩ kuo kũhingũra irathi cio twakĩte hau Thũgũnũi secondary na nĩ maranjũririe kĩũria kĩu na ndĩragĩcokirie ndĩrauga kazi mtaani ũrĩa yambĩrĩirie rĩ yokire slums na mataũni koguo icagi-inĩ gũtirĩ in fact ona Elementaita gũtirĩ ona Emburumbaru gũtirĩ na nĩ tũkoretwo tũkiuga ona tũkĩaria hĩndĩ ĩrĩa yokire mbunge tũkauga nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora atĩrĩrĩ mũyuthi to mũyuthi wa taũni kũrĩ mũyuthi wa icagi na ũrenda gũteithĩrĩrio na kũrĩ o mawĩra mangĩrutwo icagi-inĩ no rĩu budget ũrĩa yokire igana yoire mataũni matheri na nĩkĩo taũni tuoire andũ a haha KCC wahĩtũka Delamere he gĩcagi kĩ hau gĩtagwo KCC na wahĩtũka Great Rift gĩtagwo Kasarani bado no constituency yakwa na tukĩoya taũni Saiti Kambe Forde slums icio ci hau nĩcio tuoete no icagi gũtirĩ kũndũ kũrĩ na nĩ njũĩ nĩ complain ĩkoretwo kuo nĩguo nĩ tũrathoma ngathĩti mũthenya ũngĩ tũkona wĩna watho Mheshimiwa Martha ũraharĩrĩria ta twĩre ũhoro wa nĩ birth certificates ta tũthererie hau wega you know Kamau ndaingĩra ũguo rĩ nĩ njũĩ gwĩ kĩndũ kĩgiĩte aciaria gwakwa mũno ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Olesirwa nĩ kũrĩa mũico wa constituency biũ kana ũthi kũndũ gwĩtagwo Meri kũnyitana na Naroko mũndũ wa kũu angĩtio birth certificate na ciana igĩthiĩ grade 1 nĩ ciĩtagio birth certificate tũragĩraga Naivasha wathi Naivasha ũgakora kwĩna registrar ũmwe ndathire hĩndĩ ĩmwe kĩroko gĩa thaa 2 ngĩkora kwĩna andũ ta 1000 mũndũ ũcio ndangĩhota wĩra ũcio koguo nĩ ndũĩte mũno nĩgetha o constituency ĩkorwo ĩna registration ya gĩkuo
na ya gũciarwo kwa mwana tondu iratathi rĩrĩ nĩ ũkarĩbatara ona ũgĩthiĩ kuoya passport ya gũthiĩ Rũraya no ũkarĩbatara niĩ nĩ hotete kũmanuva na ngakĩhota kwaria na thirikari na ngarũa mũno ngarehe mbunge na ngaheo birth certificate office thaa ici nĩ ũngĩthiĩ office ya Gilgil ya CDF rĩu ndũkũbatara gũthiĩ Naivasha mwana aciarwo akandĩkĩrwo ha na ĩrauma na ndagĩka 10 ũgakorwo wĩna birth certificate yaku no rĩu kũrĩ constituency nyingĩ mũno I think constituency makĩria maigana rĩa 39 itirĩ na ngĩona niĩ rĩ nĩ ngũhota kũmanuva kũrĩ mũndũ ũtahotete na kũngĩkorwo o constituency ina office yayo kĩwatho nĩ magwetha mbeca nĩ igwĩkĩrwo budget-inĩ koguo already watho ũcio nĩ published na nĩ ũgũka thĩinĩ wa bunge nĩ ũthometwo rĩa mbere koguo rĩu ũgũka second reading kĩrĩa tũkaga rĩu kũ debate na ndaũrehe ndambĩte kũmĩrehe emotion andũ makiuga mĩrehe bill thĩinĩ wa bunge tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo nĩ kĩwatho atĩ the interior tondũ nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio nĩ kũrora o constituency at least mũgekĩra handũ na igirigiri rĩu nĩ ngũhota kwaria na registrar wakwa ngamwĩra rĩu thũgũnũ-irĩ nĩ tũthi mũthenya mũna tũtangathĩre andũ inoro-inĩ merwo maumĩre moke mandĩkithĩrio nĩgetha tũrehe ũtungata hakuhĩ na andũ hakuhĩ na andũ nĩ ũciraga wega he mũrata wakwa wĩtagwo Makũmi na Makũmi wa haha wa Nyondia wa Karate wa matũra ma Gilgil Makũmi aranjĩra ngũgeithie wĩ mũtongoria wa kwao ko ngũcia nĩ site Baraka ya kũndũ gwĩtagwo ũguo drainage gũtirĩ ĩyo ndeciria nĩ ĩra wa county no kĩrĩa ndona hihi ũngĩmũteithia nakĩo rĩ nĩ atĩ site Baraka tũrerwo nĩ tũraheo title deeds cia plots hihi nĩ ũhoro wa maĩ kana nĩ kũhe nĩ tũrahe niĩ kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwĩ mĩgũnda ĩtarĩ title Gilgil mĩingĩ mũno he ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithia hihi wa mbere ngeithie Makũmi onaniĩ ngũĩ nĩ Makũmi ũngĩ wa Malewa West ũyũ nĩ ũngĩ wa taũni drainage tarĩu reke ngwĩre Kamau tũkĩingĩra thĩinĩ cukuru wĩtagwo DB thĩinĩ wa Gilgil town ndĩathomagĩrwo nĩ ũndũ wa maĩ kwaraha koguo ngĩrũa mũno na rĩu nĩ tũhetwo drainage ya mirioni hakuhĩ 52 na already nĩ yambĩrĩirio na arĩa marĩ taũni-inĩ moyo na ndĩrarĩ kuo nĩ iyo hau cross road nĩ tũkinyĩte tũrorete mwena wa reri gũtirĩ mwena tũtamĩambĩrĩirie koguo already ya taũni ya main road nĩ tũkũdeal nayo koguo ũhoro wa flooding ya taũni gũthira maĩ marĩgeraga thĩ na nĩ marona tũrenja tũgathiĩ nginya futi 9 tondũ tũrenda maĩ magerage thĩ tondũ ũrĩa Gilgil hana nĩ flat koguo andũ maĩ nĩ marahaga mũno rĩu thaa ici drainage yo ndĩkagia mũndũ maĩ marĩa marahaga hau haja waka hau DB rĩu gũtitũraga harĩa tũrorete mbura rĩrĩa kura nĩ njũĩ kiure ngĩ nene tũgũkorwo tũndirĩte nayo no nĩ njũĩ kũrĩ matũra thĩinĩ wa town in fact ona Ngomongo mwena wa site na nĩ twarĩtio na county government tondũ rĩu kũu ti gwitũ national government ĩraka ĩno ya main na county government mateithĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa icagi kana thĩinĩ wa mĩtaa iyo ya taũni koguo nĩ njũĩ no magũkĩbanga mĩbango ĩyo tondũ nĩo mena wĩra ũcio wa planning ũhoro wa title deed na nĩ njũĩ governor nĩ okire nginya Gilgil na akĩciheana no nĩ process ĩgũkorwo nene mũno na mbara ĩrĩa ndĩnayo nene mũno in fact after kũrehe birth certificate thĩinĩ wa Gilgil kĩoneki gĩakwa na ndiũĩ rĩrĩa kĩrĩkinyanĩra na hihi nĩ kĩrĩkinyanĩra nĩ tũkorwo na ithuĩ na obici itũ ya mĩgũnda tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ maũndũ maitũ mothe matwaragwo Naivasha na ona Nyongi ndĩtũraga yongaga nĩ imaraga tondũ twĩna aikari a Gilgil 400 wongerere aikia kura 145 ya Naivasha koguo nĩ hakuhĩ andũ milioni 1 marahundumirwo nĩ obici ĩmwe koguo nĩ tũkũgeria na nĩ njĩrĩte ona CS Farida Karonei nĩ tũkũbatara gũkorwo na obici itũ ya mĩgũnda niĩ ndĩmerĩte ona birth certificate matiakire ndamerire moke CDF ndĩmahe obici ngĩmahe obici ngĩmahe itĩ ngĩmahe metha nĩgetha andũ aitũ mareherwo services hakuhĩ nao Gilgil tũrĩa kuetwo nĩ Naivasha nĩ tũrĩte mwana wa Naivasha mũgongo wa Naivasha no rĩu nĩ tũgimarĩte na mwana rĩu egũgĩthia kũrĩa gĩtheri-rĩ ndagũgĩtũra ningĩ acokaga nyondo-inĩ ĩrĩkũmeria mbembe-rĩ atirĩ ũndũ ĩtagwo njui na rĩu nĩ tũthire koguo nĩ tũrenda twĩrũgamie o ũguo tũheagwo CDF itũ-rĩ ona maũndũ ma ũtungata tũrutwo Naivasha tũrehwo Gilgil haya mũndũ ũgwĩtwo Mũngai kuma Gilgil na mũndũ ũgwĩtwo Makũmi ngwĩciria nĩ mwaigua mwaiganĩra na macokio macio twacokerio nĩ mũhecimiwa Martha Wangari ũrĩa tũkĩrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio he mũndũ ũrauga nĩ ũraria wega nĩ ũracira wega mũhecimiwa women in leadership tagwo Rose Karemi wa Kĩhoti atumia ũtongoria-inĩ ndakena na nĩ kama ngwĩraga na nĩ ngwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũtongoria wa atumia ndũkoragwo wĩ mũru no naguo kuona ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ihĩnga nĩ nyingĩ mũno ũroragwo kuma ũrĩa wĩhumbĩte kuma ũrĩa ũrathiĩ na magũrũ kuma ũrĩa ciana ciaku gũtirĩ kĩndũ gĩtokaga mũthako-inĩ na nĩkĩo ngwenda kwĩra Rose andũ maugaga atumia nĩ aingĩ mbunge no reke ngwĩre harĩ atumia harĩ constituency 290 tũrĩ atumia 23 peke yake
tutikinyite ona Aya, nacio 10%. No horo mwe twenty-three-rĩ. uria ndiraregana naguo thiini wa BBI ni horo wa kunina women rep thiini wa bunge. Magũtuĩka senators. Apana, niĩ nĩ njikarĩte senator munyakani ucio ndanatuĩka senator. Hinya uria uri National Assembly tiguo uri Senate. Maundu maria ungihota gucukuma na kufuata wi National Assembly, uhoro wa budget, uhoro wa mibango ya thirikari uri National Assembly. Haya, tariu ri ngũgeregia kũririkana abunge atumia aria mwena kuria aitu ndona kwiwe Martha Wangari wa Gilgil, Macega Kuya wa Kasarani, Wanjikũ wa Kibe wa Gatũndũ North, Ruth Wangari wa Mwaniki wa Kĩgumo, Alice Wahome wa Kandara, wa Maua wa kuria Maragwa. Aya, muri atandatu tu turi na Charity Kathambi wa Njoro, Jane Kihara wa Naivasha. Turi ingi koguo mutionire utongoria ucio no huthu ndũngĩkorwo nĩ kũgiginyana ona thaa icio na arĩa marĩ itĩ-inĩ andũ nĩ kwĩbanga marebanga na tarĩu ona ta gwakwa no ngwĩre, in fact marauga rĩu no tũunganire athuri tũnyitane tũke twĩ bũrũri. Rĩu ũtanatuĩka senator rĩ wakoragwo kũ mbere, yani wanjirie ha? Ndambirie o kwĩhang'ĩra Kamau tondũ ndambĩrĩirie siasa thĩinĩ wa university na ndarĩ vice chair wa kĩama gĩtagwo SONU hĩndĩ ĩyo, ngĩcoka ngĩingĩra university ya Nairobi na nĩho ndarutirwo nĩ campaign ya Kibaki ngitwarwo ngitongoria gikundi gitagwo Rembo na Kibaki na tukihura siasa muno cia ku encourage young women ma support Kibaki 2007. Nego maririkana kuma hau niwe wari mutongoria wa Rembo, mutongoria wa Rembo na Kibaki hindi yo ndio akimenya ndakirioka iritu kanini thaa ici ni wa mama na ndauma hau nĩ ndagĩcokire ngĩingĩra kĩama-inĩ kĩa UDF nĩ ũyũ ũguo ndarĩ founder member wa kĩama kĩu kĩa UDF na tũkĩhũrana nakĩo mũno na nĩguo ndacokire ngĩcoka ngĩtuĩka nominated senator na nĩ ndarĩ national treasurer and founder wa kĩama kĩu ngĩtuĩka senator nominated that time na tũgĩcoka nani ngĩkĩbanga ngĩkiuga atĩrĩrĩ na nĩguo njugaga ona tũkĩaria ũhoro wa affirmative action na 2/3 gender rule atĩ mũndũ aheo kamwanya ga gũtuĩka nominated ndukarutuike maita merĩ kana matatũ rugama gĩtĩ ona arĩa maraikarĩra itĩ cia women rep na nĩ ndĩma encourage waikarĩra one term etha constituency urugame nigetha numbers ici citwaragio ũhoro wacio bunge tuciambambatie na niĩ ndaugĩte ona BBI nĩ no twĩrĩ ndĩ ku negotiate tuge atĩrĩrĩ women rep gĩtigwo tondũ already nĩtũkĩhete kahinya hanini arafu marugama gĩkorwo na exit clause ndũgakĩrie mĩaka 10 warĩkia ũkaingĩra ũkarugama governor ũkarugama senator kana ũkarugama constituency kana ũkarugama na MCA harĩ nominated senator twarĩ nake last year wetagwo Godliver Omondi warĩ ona wheelchair athire Kakamega identify ward akĩrugama thaa ici nĩ MCA already ucio nĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũrĩ nja nigetha ona numbers ici tũrari ũhoro wa counties na ũhoro wa bunge rĩ cia atumia cia mbambate na atumia ndĩma encourage ona arĩa marenda kũrũgama itĩ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwahũtha but ti impossible ũngĩrũgama wĩ mũtumia na ũkae ngumu nĩ ũgũcagũrwo tondũ mendaga magagũtica ũkainaina ũkehehera koguo na Gilgil ndĩmere rĩu maranjia kugaga ndĩrathiĩ gĩtĩ kĩngĩ ndĩrathiĩ ku ndĩradefend gĩtĩ kĩa MP wa Gilgil gwakinya hĩndĩ ĩyo ndũrĩ gĩtĩ kĩngĩ ndĩrenda ndaigua bauga atĩ gĩtĩ MP nĩ mũndũ hinya mũingĩ mũno hinya mũno nĩ hinya tondũ warĩrĩ Kamau tarĩu ũhoro ũcio wa birth certificate rĩ ndirĩ ciana ingĩrahotire ona kũpush ona denominated itarĩ mũmbunge no thaa ici nĩ ngũthiĩ ofici ngauga ndĩna constituency nga justify ndĩna kura 90 ndĩna ikari 400 koguo ona ndĩna gĩtũmi na ngagĩa chance ya kwaria maofici macio na ndauga ũguo tondũ thirikari itũ rĩmwe rĩ na nĩkĩo onaga rĩmwe tũkĩnegena gũkorwo kwanza ma CS matirĩ bunge rĩ mũmavetaga no gũcoka gũthiĩ kũmetha nĩ hinya no wĩ mũmbunge wena hinya thĩinĩ wa committee tũikaraga nĩ ũkũhota kũmenya nĩ mbeca cigana irathiĩ mabara-inĩ tarĩu ithuĩ nĩ tũraka bara itagwo langa machinery kũnyitana na kĩbĩbĩ nĩ tũrekĩra rami na thirikari ĩno nĩ tũteithĩtie hau tondũ nĩ tũthongete okorwo nĩ drainage yo rĩ nĩ mirioni 50 nĩ ũkũmenya harĩa mbeca icio irauma ũkahota gũthiĩ kwarĩrĩria no ũrĩ nja ndũngĩmenya senate rĩ ĩndiraga na kũgaya mbeca tu cia gũthiĩ counties na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũhoro ũcio ũgathira no wĩ mũmbunge nĩ ũkũthiĩ budget ũmenye ũkũbuatĩrĩra kũ nĩgetha andũ aku meke atĩa mahote kwa tarĩu ona BBI process ĩno rĩ Kamau ũreciria ĩrabaca nĩkĩ tondu thirikari yokire irageria kuhuthira kindu gitagwo provincial administration wa mbere mwikire Raila haria mbere arafu ri muhuthire macibo na DC na madio ndire kundu ingithie no nginya murehe wana siasa tondu ithuĩ nĩ ithuĩ andu metereire maigue thauti itu
nigetha mafuate na hau niho ibaciire korwo wana siasa ni mahutikire kuma kiambiriria na makorwo nio mara drive process ino ningihotete gukorwo andu makimithikiriria no tha icio na matirenda kumeigua niguo thank you mundu gwitwo murata wakwa my friend Gicuguma ni ndona uria uroiga ngugucokeria na njira huthu muno indo njaga ni iriene Mheshimiwa Martha Raila ri na ndauga wamenya uguo ndagweta riri ndaririkana ukiuga horo wa ini ndauga ona ni Sarafina ni angwetire hari rwimbo ru rwake rwa ire manene part 2 no ndiakimuonete ni mundu tu gukwenda tu o tiko mari hai okay riu ri Raila oragio ki ni Gikuyu na tiothe kuri aria mamwendete ta Mheshimiwa Maina Kamanda Mheshimiwa David Murathe kwi Agikuyu aria mendete Raila aya matiendete Raila ri no ri gucokera maita meri matatu ri mahitia ma Raila ni mariku kwa maoni yako Mheshimiwa ni ki Raila kiria Gikuyu wa mbere uthu witu ri ndunajia na Raila wanjirie na ithe na Kenyatta tutiari ku ithu in fact tutiari ku 1969 wanjirie hindi yo no kuri maundu makuithagio generations tugekorwo na ithuĩ twiha arafu riu gugwiko horo wa Kibaki andu mauga oko kwi mundu wa thumbura Kibaki ni Raila na ndirauga guta Mugikuyu amuthumbũrire tondu wa maundu maria mathiaga na mbere ni aragire gwitikira gucindwo na noguo arekire Uhuru ni haria tu Uhuru nake arekire kindu gitagwo ki handshake arauga mutengerio na mutengerania gutiri utahuma Raila ni acindagwo history iyo ri ni acindagwo tondu githurano reke ngwire we gucindwo etikira ona ithuĩ ri na no ithu ni turemenaga until turonire Trump tondu US ri me hakuhi miaka eno democracy magana maigana na uyu araugirwo na ndiguka ona swearing in ndiguka tureciragia ni ithuĩ oru no warora transition ire rekirwo America ri ukamenya na ithuĩ ri twi mbere muno at least ni tuthikanagiriria na ni turekaga andu moke nginya inauguration kana swearing in tungiraihuririe Uhuru Park aya nginya matino kana matinetikirio guka koguo ri ti uhoro koragwo wi muhuthu uhoro wa wathani na kuneana wathani no Raila ndirecia kiria gituma kiria kinene muno ni perception ati ni atuthigithaga na riria turugamitie mundu witu no aratugia ta riu ona hindi no ya handshake ri andu aria mathinikire muno thiini wa Nairobi ino ahuria biashara riria rera andu every Monday tukaumira bara na arrogance ya andu ake ati matingĩkũreka okorwo wĩna nyũmba yaku Kawangware makauga matikũrĩha baba nĩ araugire okorwo wĩna kanyũmba gaku Mathare na arĩa landlord nĩa ĩtigĩkũyũ nĩ ithuĩ ne tũbiacara tũrĩa tũingĩ koguo ũgakora tũtingĩmwenda tondũ andũ ake nao rĩ makoragwo makiuga ithuĩ baba ũrĩa uga nĩ twetĩke na nĩkĩo wonaga makiumĩra bara gũtũhũrithia na matiĩtigagĩra mbara o ithuĩ tũrenda gũkorwo na thayũ twĩrutĩre biacara tondũ tũtirenda kũheo tũrĩ hang'ĩri nĩguo hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta ekũgeithia Raila na gũkagĩa na thayũ he mahitia ndingiuga he mahitia marokĩra haha ũrĩa president witũ arĩ hĩndĩ ĩyo atageithanĩtie Kamau rĩ tiguo thaa ici ahana niĩ na ndauga andũ maugaga gũtirĩ ũrogi no kaĩ tondũ rĩu tiguo ahana ũhoro wa gũkorwo atĩrĩrĩ ũraka kĩama kĩa ODM ta rĩu ongerona ta thaa ici githĩ matirebanga tũraka kĩama kĩa ODM na gitũ nĩ twamomorire nona ugakorwo urathi guteithia neighbor na gwaku ni guthukanire gutire kindu kingi turorania tondu ndwari uingire ndwari mugeithanie uingire guthukia Jubilee kana guthukia thirikari na hau niho riu turi tondu warora kiama gitu ri ni giikirie gutire ni giitire na ndumo riu mundu ni akui oe mabati make umire namo hau niho thina uri ati waingira ri tondu nawe ri ungikorwo no traditional marriages ni ciikagwo na ni kugia atumia eri kana atatu na ona ta Jaruo enyewe ungithoma the river and the source riria riandikitwo ni Grace of God ni ukuona uria maigite mundu witagwo Mikai kana the first wife thiini wa muci ucio nginya hari akeirwo koguo ti uke utindike uria wikuo utuike riu niwe urauga na niwe urithikagiririo ukamuikia nja hau niho thina uri riu ri Raila ikitie uja ndiwe na ikitie mundu na tigutetera na ndauga perception no relationship ya president tuge na kiama kia Jubilee ri kana na deputy president na Jubilee party ri ndihana uria ahanaga tugietha kura ni makana tima ni turetikanirio tukirora ona magatheti ni turetikanirio guo ni kuonekaga riu matietanaga my brother ni wona ni kana shati hana ine ni waratumwo handu deputy atumwo kuria Ghana riu ni Kalonzo ratumwo riu ni wona maundu macio nimo mararehe mithi no riu ri ndikathina kau ngayuria atiriri no kuyuria ndireyuria tukiaragia mahitia ni ma deputy niwe ureingatae niwe urenda gwitindia kana ni munene president na yani we waroro ndu ucio ri ni ureingata perception ri kana uri uroneka hana ona ndukarie
perception ĩrĩa ĩrĩ gũkũ nja tondũ ndũĩ ũrĩa maragia tũtiũĩ ona ndũĩ ũrĩa maikaraga na ndĩreraga andũ ira mũrore na nĩ mandaga waugire mũkaiga siasa mahuri-inĩ juzi Mudavadi nĩ arakuĩrĩirwo nĩ nyina nĩ arakuĩrĩirwo nĩ nyina no ũtokire macakaya macio president deputy president ona Raila gũtirĩ ũtokire koguo ndũngĩmenya ona deputy kana nĩ maragia na president na ndũ ũrĩa maragia no ndĩrauga perception ũrĩa yonekaga rĩ yonekaga ta hagĩire kaũndũ ta habacire hanini tondũ koguo gũtikĩbacĩte gũtingĩkĩrĩ ũrĩa kũhana nĩ weka wega tondũ nĩ wandirikania ũhoro wa Musalia Mudavadi nĩ wanominatetwo nĩ kĩama gĩake kĩa UDF na Mudavadi nĩ arĩga kuga atĩ Jubilee has failed Kikuyus Jubilee has failed andũ a Mount Kenya ndĩreciria Mudavadi ena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ local standby kana gũkorwo ena ũigĩrĩrĩku wa kwaria ũhoro wa Jubilee tondũ na UDF rĩ gĩtiarĩ kĩama gĩake nĩ ithuĩ twambĩrĩirie na ũngĩririkana 2014 nĩ augĩte nĩ anyingata ta senator na akĩndwara igoti na angĩcinda na hau nĩho aumĩire akĩambĩrĩria kĩama gĩake kĩa ANC rĩu bara ici ANC na nĩ kanyũmba kanini ndambe arũa icio Jubilee nĩ akũhota angĩhota no araugire atiriri nĩ mũhĩtĩirie rũrĩrĩ mũno rũrĩrĩ ithuĩ twaragĩrĩria rũrĩrĩ Kamau na kwa Mudavadi ena hinya ũcio arauga rĩ angĩamba kũnyitania mbaru ici ciake ciũke ona ciĩ kĩndũ kĩmwe tondũ na icio ndahotete andũ ake ndahotete ndahotete koguo rĩ bara citũ rĩ nĩ atige gũtwarĩra ithuĩ at least twĩna mĩtwe mĩega na nĩ tũkũhota kwĩyarĩrĩria haya mũndũ ũgwĩtwo Njenga wĩ mũgũga thengio mũno Njenga wĩ mũgũga kĩũria gĩaku nĩ kĩritũ ona harĩa njũragia ciũria Njenga wĩ mũgũga gĩkĩ watũma ndiĩhota kũũria nĩ andũ marakena magĩkuona Mheshimiwa Martha andũ a mũthemba wakwa rĩ megũkena mũno wĩ TV-inĩ ndĩreciria nĩ harĩa kapals gatauma na mbica one hena ka deficit kwĩna andũ marakĩandĩka maũndũ maingĩ koguo sawa he mũranjĩra ngũria ũhoro wa rĩrĩ wa ndaraca Kamau ũrĩa Mheshimiwa Martha bridge ya rori nĩ iremagwo kũhĩtũka especially ndaihu haha habatiĩ gwĩkwo atĩa ndiamenya nona waima haha tũroragĩrwo marori rĩ wambatĩte rĩ he ndaraca ĩho nona handũ mũgithi ũkĩranagia highway-inĩ handũ hau ti hega ũguo nĩ ndĩhoĩ 1997 nĩ ndahũrĩirwo mbica hau ũrĩngiuga nĩ ũũ already Ken hona nĩ ĩtĩte mũcemanio wa bara ĩyo nĩ ĩraramio kuma o gũkũ Nairobi dual ya gũthiĩ nginya Naikuru koguo nĩ tũreka stakeholders meeting na rĩrĩa tũkũmĩtangatha no nyende andũ maumĩre tondũ na haha highway rĩ nĩ tũrenda hagĩe na parking ya marori harĩa Kikope nĩ tũrenda hagĩe na parking njega koguo maũndũ maya already nĩ ndĩmandĩkĩte na marũa no nĩ wega andũ makeyumĩria tondũ katiba article 10 nĩ ya kũrehe andũ hamwe maũndũ maya tũroria rĩ twĩre Kenha nĩgetha okorwo nĩ kũbatara kũmomorwo na ĩthondekwo wegega rĩ yagagĩra we nĩ uheanaga basarĩ nĩ heanaga basarĩ ona thaa ici heanĩte mũno mama Ciko kuma Karate nĩ arori ũhoro wa fomu cia basarĩ already tũkũhingaga ũmũthĩ in fact tũkũhingaga ũmũthĩ na angĩthiĩ nĩ cyber hau nĩ akũmĩona aihũrie na ĩcokio mũroraga kĩ mũheanaga mbia cigana tatarĩria makĩria ũhoro cia basarĩ basarĩ citũ tũcigayaga ũũ Kamau nĩ tũheanaga almost 32% ya mbeca iria tuonaga koguo nĩ ta mirioni 30 hau ũguo tũciganagia maita merĩ harĩa andũ metaga tertiary tertiary nĩ kuga nĩ mũndũ wĩ college kana mũndũ wĩ university kana mũndũ ũrathoma ũhoro wa nduthi tondũ na waingĩ mũno ũrathoma driving license ũrathoma kĩndũ twĩtaga short courses tũkoretwo tũkĩheana andũ a gũthoma saluni andũ a gũthoma ũhoro wa thitima ũhoro wa plumbing tũmekĩraga gĩcunjĩ kĩmwe no kĩrĩa kĩnene tuheaga andũ a secondary na most nĩ tuheaga day schools mũno tondũ na day schools 35 thĩinĩ wa constituency yakwa kuma kũu kwao Karate nĩ tuheanaga hau Karate Nyondia gũthiĩ nginya Gatamaiyu secondary mwena ũcio wao wathi mwena ũngĩ wa Kasarani St Andrews na nĩ tuheanaga mbeca njega no day school tuheanaga kuma 5,000 nginya 3,000 nginya 5,000 tondũ nĩ mathomo nĩ mabure koguo nĩ kũmahe boost mbeca iria ciĩtagio cia ranji kana cia gũthomithia arimũ cia kũrĩha arimũ koguo nĩ tũroraga arĩa matigĩtwo andigwa tukamahe mbeca nyingaingĩ arĩa matigĩtwo arĩa mena disability tumaheaga gĩcunjĩ kĩao kando mwana wothe wĩna mawathe kana mũciari wake wĩna wathe tumaheaga gĩcunjĩ kĩao kando na nĩ tũrĩhagĩra ona arĩa me boarding cia nja no nĩ agirigiri na no nginya approve we wa girigiri nĩgetha ũhũrĩrwo mũhũri nĩ cibũ na voters yaku ikorwo nĩ agirigiri girigiri kwĩ maũndũ merĩ manene nĩ kũrĩ National Youth Service na kambe ya jeshi nĩ citeithagia kũu andũ in fact nĩ
ngĩingira Kamau nĩguo ndoragia ngoria atiriri NYS ingĩtũteithia atia jeshi ingĩtũteithia atia na ndaingĩrire especially thĩinĩ wa jeshi tondũ nĩo mena macini njega na kĩrĩa ndamahoire nĩ marima ma maĩ koguo ũngĩthi ngumo menjete irima rĩa maĩ secondary na magekĩra solar panels na makarutĩra andũ maĩ harĩa nja koguo kũu nĩ matwenjeire wathiĩ Nyondi handũ hetagwo Nyondi ECD nĩ matwenjeire irima rĩngĩ rĩa maĩ the same ndamahoire maĩ koguo nĩ matũteithagĩrĩria ta rĩu juzi kũrarĩ mwaki kũndũ gwĩtagwo Eburu harĩa cukuru ĩho ĩtagwo Camp Brethren andũ arĩa maratũhoreirie nĩ andũ a jeshi tondũ county gwitũ tũtirĩ na fire tũtirĩ na ũrũi wa mĩaki thĩinĩ wa constituency itũ Naikuru Gilgil na nĩ twĩrĩte governor na tũkaria mũno ũhoro ũcio na county government nĩ tũkũbatara ngari itũ ya kũhoria mwaki tondũ no ethirwo na ĩrabaca ĩngĩkauma andũ a jeshi nĩo matũteithirie kũũhoria na ndĩmacokerie ngari okorwo nĩ mabara NYS ta rĩu Ngomongo bara handũ ĩtagwo Ngomongo yarĩ njũru mũno na county nĩ yao nĩ moĩ na nĩo matũteithirie NYS nĩo matũheire magrade na magĩtũthondekera koguo nĩ matũteithagĩrĩria na gũtũgũrĩra irio citũ na maũndũ mangĩ ma mau mũriganio ũrĩtha Simon Wanyoike Wanango nĩ MCA kũrĩa Lakeview njĩra ngũgeithia mũno congratulations wĩre ndimuonete kuma acinde gĩtĩ nĩ rathurirwo no ndĩreciria nĩ amenyerete ũhecimu tondũ anakorwo koguo ndakũbatara orientation na rĩu tũraigua kwĩna kĩama kĩroka kĩretwo UDM nĩguo UDM kũrĩ na Jubilee rĩu ũkũrora kũ niĩ ndecia ndio Jubilee no ndingĩkĩaria cia kĩama itũ niĩ ndio Jubilee by the way tondũ na membership yakwa ĩkĩrĩ Jubilee na niĩ ndio hau na nĩngwĩraga tũkoragwo hau huruto tondũ niho twaugire makiuga tuko pamo o erĩ koguo rĩu niĩ ngwamĩte ha hĩndĩ ya gũkerwo hatuko pamoja rĩu matwĩra hatuko pamoja matigagĩtwĩra gĩtũmi ndiĩ ndaigua by the way ndiĩ ndona president atwĩrĩte atĩ ũyũ rĩ hatuko pamoja ndiĩ ndaigua president angiuga tũthiĩ njĩra ĩno rĩ nake deputy athiĩ ĩno rĩ we ũgathiĩ rĩkũ rĩu ndĩreciria harĩa tũkinyĩte Kamau rĩ president ndararũgama gĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũmũhete gĩtĩo mĩaka yake tũrenda tũmũhe gĩtĩo nginya arĩkie no kũngĩkinya rĩu hau hangĩ ta rĩu Rift Valley Kamau ndĩreciria nũ ũgakorwo agĩcindana na Ruto unless Gideon Moi senator Baringo chairman wa ndigwĩte niĩ ndauga ndigwĩte ndigwĩte tondũ harĩ andũ 10 rĩ anana rĩ maragĩ support Ruto no tha ici rĩ niĩ ndĩ Ruto na ndĩ kĩama kĩa Jubilee maumanwo harĩa makaumanwo nĩ tũkerwo nũyũ nene ũngĩ no matwĩrire tithu twamerire nĩo matwĩrire ona president no watwĩrire huyu ni ndugu yangu na tumetoka mbali nĩguo Uhuru wa president agĩkoiga na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ twakinya hĩndĩ ĩyo rĩ dynamics cia siasa mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka igana na mĩaka igana nĩ ta mũthenya ũmwe tondũ maũndũ nĩ macenjagia na andũ nĩ moĩ ũguo ona ground nĩ cenjagia no tha ici ndĩreciria harĩa tũrĩ kĩrĩa tũtangĩgũra no Raila gwitũ ngoda kumenya nĩkĩ mũroria Raila na ti kuga tĩndĩ wake no ndũ nĩ wega gwĩcoka mwena ũrĩa nĩgetha tũkakĩhota kwaria ona tũtirĩ na ũru nake by the way tugaga heo gĩtĩo by the way onake nĩ mũtongoria no kura niĩ hakwa ndingĩmwethera kura tondũ ndani convincete ĩkani atĩa no mũndũ arĩ ũrĩa akĩaragia na ndingĩ campaign ra Raila ndĩ Jubilee nona tondũ ĩna kĩama ndĩ na kĩama gĩakwa no campaign ra mũndũ independent mũndũ wa UDM UDM nĩ ĩrĩkũ rĩu kĩama gĩkĩ kĩroka kĩa Uhuru niĩ ndĩra campaign ra mũndũ ndĩ Jubilee na ndĩreciria arĩ ingĩ nĩho tũrĩ tondũ hau no ho twagĩtire nĩho twatigirwo nĩguo ngwendaga gũkũria atĩa he kĩũria gĩgũkĩte na kĩamba kĩora he kĩũria ngwendaga gũkũria na nĩ kĩamba kĩora no ngĩciria nĩ gĩgũgĩũka o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩciraga I try to get MCA issue ya title ilikuwa ya MCA na governor acha uhoro ucio ngani wagweta indo ngani ukwaria na minister Karonei ndagweta no mundu ucio araria tondu wa riri drive yo yarehirwo ni the governor thĩinĩ wa Naikuru tukimerehe Gilgil tugithi Naikuru na manyitanire na ministry nikio ndĩreciria aragweta uhoro wa MCA na uhoro wa governor na nĩ wega andũ magakĩmenya atĩ kwĩ wĩra wa mũmbunge kwĩ wĩra wa MCA kwĩ wĩra wa senator kwĩ wĩra wa governor woman rep ũyũ ũrauga ndakeherio na nĩ kũrĩ nginya wĩra wa president he ũndũ ũcenjetie Gilgil kuma waingĩra mũno na mũnene mũno tondũ wa mbere ndakũgwetera uhoro wa drainage iyo ya town oko gwĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ in fact mũthuri tũrega gũthika wetagwo wa Karanja wa Ngozi ũcio nĩwe watũneaga mabu cia 1960s kũrĩa drainage yagerete na oko kũrĩ kĩndũ ona ni ngiumagara ũguo ngetĩra nĩ atĩ nĩ twahota kũ deal na uhoro wa drainage iyo ya town uhoro wa mabara maitũ
at least ona ko tutirekera rami ciothe ni tura maintain ugithie begi ndungikwama ugithie marewa haria kianda ndungikwama wathie haria miti mingi ni turanyitithania na kware ni turanyitithania uhoro wa maraming na kini ucenjetie uhoro wa macukuru maitu cura yari na irathi cia mabati okorwo ni meri yari na administration ya ndoro thaici gũtirĩ okorwo ni cura ona ya DB tucicenjetie igoka cirainikite na ikagira TTI ciana citu turatwaraga makothi nja thaici kindu twitaga Technical Training Institute irakwo hari handu hetagwo Munanda uria githĩnjia kugaga gutwara utongoria macinani nigetha gucenjia itura riu ritigatuika the same tondu twikirite 60 million na ni njake na ndire cia mwaka uyu nitukuoya ciana cia mbere cia Training Institute koguo kuri maundu macenjetie thitima thaici andu a Eburu material ni ikinyite andu twendane andu a mahiga gutiri andu marona thitima mationa na thitima begi zamzam kundu kuingi na matura maingi andu a Gitangwanyi kwa Mwago andu a Kiriko andu marona na thitima matonaga na thitima koguo kuri maundu maingi macenjetie na ni njui giki no kiambiriria tuthiite kuraihu na ngwiciria anga he undu wathomithia haha kuringana message iria iroka anga guthiaga ground ni undu mwega muno we mutongoria tondu ndirona ukihurwo ni andu marauga uria marakuonaga na uria mutongoria ona ndite kuo by the way ngwiciria guthia ona ni maramenya ndirikia nao tariu borithi turathi kuhingura mande muthaite elementaita meri tucoke borithi iria njega muno thiini wa constituency yo itu tuhingure hau elementaita na nderit na macukuru koguo ndi ground na ni ogwo we mutongoria ririkanaga guthie matura-ini no he mundu wetagwo Oduoro Albert Oduoro Oduoro ndanakena Oduoro ni araigua Gikuyu Oduoro andika hau atiriri Mheshimiwa Martha I'm watching akuria ni nyumba cigana cia Gikuyu cikaragwo ni andu matari a Jaruo na matirihaga nigetha uge ati kwi nyumba cikaragwo ni a Jaruo matarihaga Oduoro ndanakena ni hau au na ndamunyita na mundu ena right yake no nie Kamauri wakilishaga andu na nie ndauga aria manjirire hindi iyo tondu ndi mutongoria makanjira ndina nyumba yakwa hana na ni maregete kuriha marauga baba ni araugi na ni hindi iyo ya gicanjama kiria kiari ku ti thaici ni marihaga na ni hindi iyo ya 2007 na hindi no ya juzi ya 2017 riri kwagia na gacagaca ni ndirauga aria manjirire of course no guko kuri nangi ndingiuga ati ni othe ni Ajaruo kana ni othe niki no aria matongoragio ni baba wanyita maugaga baba ni araugire tutikarihe na no baba ndaugite kwaria ma no makahuthira kamwanya kau makauga atiriri tureruo tutikarihe thirikari ni itu aya etigwo he mundu tego Kamau wa Gatweci Kamau wa Gatweci ni wa kuria county ya Nyeri anyandikira message kwa WhatsApp na ngumithoma uri andika Kamau Gatweci tondu nake jandika mithome andika jira we love Raila and we are behind him hapa Chaka Nyeri at it's just a matter of time Mheshimiwa Martha will jump ship no at just a matter of time okay agwa atiriri na nduka confuse the nation orochi wagwa worogi ate kuri orogi ate Raila atanyitanite na Jubilee yari njaga oka ndirauga ni orogi no ndauga atiri kindu he kindu giacenjirie na by the way ena right yake onake tondu katiba itu ni kuhete right onani ni hete right ya gucagura uria ndirenda na uria itarenda no ni katiba koguo nake ena gitio giake mangihota gutu convince tukoni tugwitikira tu jump hakiri undu ungi nito gukiruga niguo ndwe nie nyenda ukorwo itari kiria ndiko de mwena umwe ndiko de neutral na ni ndiremenyire mwaka uyu ati ndi mundu wa thayo mundu wa ngogo andu akogo ni athayo ya thayo na ni andu ekindereku riu thina wa Raila ni historical ndu wa tegucania baba na mzee unfortunately just that not that tiega ya maithe riu maundu maria andu aya monete tondu generation itu tutiakiri kuo hindi iyo no ni tukuithitio hau ni tukuithitio then nake ri ndanamiteithia historic yo ndanamiteithia tondu no gwokire gicanjama thutha wa ithurano especially giki kia 2017 uhoro wa kwiraga andu maumire na kuhura biashara cia andu gutiri hindi andu murariganirwo ni 2007 2008 niki uria gwekete turaririkana ciothe by the way okay good muraririkana ne gakikona muraririkana ginya 2007 Mheshimiwa Wangari andu aria me wathe gwaku wale mavwe mationaga gatenda niguo ndirerwo haha ona gu supply kanyamu kanini tu mandu mateithie
na ningiugo CDF yaku ndege nĩ mateithagia acha maruga no na ore ta rĩu ona harĩ ũmwe already ũraũkĩte ku apply ũmwe njũĩ binafsi no nayo wĩra rĩ matangĩũka ofici kama urĩ no korwo wĩna kambuni kana uge nĩ kwenda gũteithio rĩ ũteithio ku register kambuni kana kĩrĩ tũtingĩmamenya tondũ naguo wĩra rĩ ndũngĩrutwo atĩ ũguo neo no nginya ũkorwo na mĩtaratara ya atĩ wĩna kambuni mbeca ikarĩhwo kũna na no nginya nawe ũrĩhe igoti tondũ nĩguo watho hana no nginya ũkorwo already wĩna kambuni na tũtingĩtuĩka nĩ tũraci register no kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũteithagĩrĩria angĩũka ofici orie nĩ agũteithĩrĩrio nginya ku register kambuni ĩyo koguo nĩ wega ũke ofici nĩguo nĩ ũrakaraga nĩ ndakaraga ngĩrĩ mũndũ wĩkaga atĩa waraka ngĩrĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩaga by the way in fact nĩ muone nyonaga andũ makĩjudge president mũno atĩ nĩ ararakarire anga nĩ araririe arakarĩte akĩrĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga ona Musa na cia arakĩrekanirie mathani rĩu ũngĩrakara wĩkaga atĩa mũciĩ ndirekanagia mathani no ndĩreciria kĩrĩa mũndũ endaga gwĩka nĩ ndũkarie mũno wĩ mũrakaru tondũ wahota kuga ciugo itihie ngoro ya mũndũ koguo kĩrĩa njĩkaga nĩ kũgirĩrĩria ndigakĩnegene kana ndikarie ngamba gwĩkirĩra oko kwĩ andũ ngũingĩra maĩ-inĩ ngaswim hau ũguo no kũrĩa rĩu Elementaita twĩna nginya swimming pools kũrĩa igũrũ harĩa thũgũnũ ũgaswim round igĩrĩ ũkiumĩra wĩ sawa he mũndũ anjĩra he kũndũ gwĩtagwo Ecarĩrie ndĩrarĩ kuo nderwo ngũcokeria ngatho nĩ Baba Dave Justima Ecarĩria kũu nĩ mwaki thitima na maramu nĩ biũ na nĩ mathondekeire bara na tũrarĩ kuo tũkĩhingũra cukuru ya itherero na Ecarĩria twĩna project kũu ciothe na ndĩragereire hau thibitarĩ-inĩ nĩ njũĩ mena challenge ya maĩ na ndĩrauga nĩ tũkwaria na county nĩgetha mateithio gũtambia tondũ maĩ meho koguo nĩ andũ very organized by the way gĩcagi kĩu nginya ũtongoria wao mũthenya ũcio njĩrĩga kũmona nĩ last week mekaga gĩthurano ndirĩ ndĩramenya nũ wacindire nĩ ngũnindi njethe returning officer njĩre nũ wacindire nĩ gĩcagi organized nĩ andũ mebangĩte kũretwo Ecarĩrie nĩ njũĩ kũu Njoroge wa Gĩthĩnji aigua ũguo no wende kamũgũnda kuo nĩ kwega by the way thaa ici rĩu ona mĩgũnda ndĩragũrĩka kama ũguo nĩ mũragũra mũgũre thaa ici Gilgil ũrĩa kũrĩte nĩ kũgũthiĩ gwambatĩrĩte he mũndũ wauga gwĩ tribal ona rĩu tũrakeria ruga ya tribal nĩguo katiguo tũraria Gĩkũyũ na kwaria Gĩkũyũ ti ũkabira na nĩ ndoria atĩrĩrĩ niĩ ndinauga ndĩ tribal auga ndĩ tribal nĩwe ũrauga tondũ wa kĩ tondũ wa kũmena Raila rĩu ingĩkorwo ndirenda Raila na nĩ nyendete rĩu tondũ nĩ Mũgĩkũyũ no kũria ndĩroria no rĩu ti Mũgĩkũyũ no kuga tu ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ personally na ndirauga ũhoro wa andũ akwa ndauga niĩ ndĩ Wangari na nĩwe as a person ti njaruo ciothe kana mũnjaruo wothe nĩwe as a person na ndĩna right yakwa nĩkĩ agwĩkire ya kĩkatiba niĩ ndauga yakwa ndauga yakwa ti kĩndũ anjĩkire personal in fact tũtioine personal haya rĩu rĩ Irũngũ wa Kogi rĩ aikaraga Kosovo Mathare anjĩra ta ũrĩa mwecimu ũhoro wa rĩrĩ Gilgil githe ndĩrĩ Rift Valley kwĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno matarĩ macoka mĩgũnda-inĩ yao Rift Valley nĩ mũmatetagĩra macoke mĩgũnda-inĩ yao andũ maingatirwo 2007 kuma kũrĩa maikaraga rĩu barabara maikaraga matuka-inĩ nĩ maingatirwo mĩgũnda-inĩ yao ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩ nĩ njũĩ ndeto icio ikoragwo irĩ mwaki mũno na okorwo kwĩ kũndũ ta rĩu gwakwa andũ arĩa aingĩ ta rĩu na hau ũraigua Ecarĩria na Mbarũkũ aingĩ marĩ IDP na kĩrĩa angĩ mekire nĩ kwendia mĩgũnda ĩyo kana kwehera no kĩronda kĩu Kamau ndĩreciria nĩ gĩkahona na ihenya gĩtingĩhona na ihenya by the way na tũtikahenanie gĩtingĩhona na ihenya twarie ma tondũ na wathiĩ haha Kikope nĩ gũkora IDP andũ marĩ na mĩgũnda Rũndiani na kũrĩa kũngĩ no njugaga atĩrĩrĩ andũ kũrĩ arĩa maregaga gũcoka kũrĩ mangĩenda gũcoka na nĩ macokete kũrĩ macokete nĩ ũyũ ũguo no kũrĩ maregete nĩ ũndũ hihi wa kĩronda kĩrĩa mekĩrirwo makona ndaka rĩngĩ rĩ nĩ gũkagĩa hihi ngahĩha gwĩkore rĩngĩ no ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩ ithuĩ ta atongoria Rift Valley okorwo gwĩ kĩndũ tũretĩkanĩria mbara teo yarũirwo 2007 kana 2008 ndĩkanacokerwo hĩndĩ ĩngĩ na ndĩreciria gũtikũrwo rĩngĩ Kamau tondũ ona ithuĩ nĩ tuonete na nĩ tũgakorwo twĩ mstari wa mbere kũrehe thayũ thĩinĩ wa Rift Valley. Good. Nĩ weka wega tondũ nĩ ũtũririkanirie warĩ wa Rembo na Kibaki hĩndĩ ĩyo warĩ ndarĩ fresh from university miji no ndũgakĩoe rĩu ndikĩrĩ njahĩ no ona rĩu ũrĩa miji no ndĩrang'ang'ana yes rĩu hĩndĩ ĩyo mwarĩ gwa Warembo na Kibaki ĩtoguo Raila augire Kibaki tosha nĩ mũndũ ũranyandĩkĩra haha hĩndĩ ĩyo augire Kibaki tosha
ari mwega muno reke ngwire ni ndekeka campaign yakwa niguo nake hari uria maririe na makigĩa na MOU no ndũngĩgiria mũndũ ethere mũndũ ethagira mwena wake na hĩndĩ ĩyo president agĩkĩaria nake na makĩiguana na makĩrĩkanĩra ũrĩa marĩkanĩire no tũtiarĩ ho thĩinĩ wa boardroom ĩyo no ithuĩ twethagira president that time na ni ndarĩ mwena wa young women koguo o mũndũ ena right yake ya gwetha na arĩa makũmũ support gĩtũmi-inĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ niguo thengi no racokia wega ndero gucokeria ngatho kuria Gilgil ne horo wa Rangaranga Martha we also grateful Rangaranga Road Rami inawekwa kabisa undu mwega tunajoroge turaugire tukawanirira uria muru tugeka atia tukawanirira koguo ndero gucokeria ngatho ni tondu wa kundu gwitagwo ni mamietereire muno na bare we kunyitania kibibiri ukaumirira machinery gwito munanda gesha thitima ni complete kabisa urahotire ata kira thitima kuguo nikuo ndahingĩire mwaka ngĩakia thitima kũu munanda na gesha na ha mwago nĩ twĩkĩrĩte nĩ tugeretie na ndĩreciria nĩ ndeithĩrĩirio muno nĩ ministry ya energy tondu turari kuraihu muno percentage itu ya thitima irari thi muno no kuma nyingire ni tumiamba baritetie let me ask niguo he handu president arokira maendereo-ini macio gutiri handu president atarokira ikire thirikari yake na ndreci hau niho andu monaga tari gutiri maendereo na neho ni njugaga atiriri Kamau ndungiuga maria mega ni ma president na maria moru ni ma deputy by the way ni makue mirigo yothe wako kwina corruption ni thirikari ya Jubilee woko kwina maendeleo ta maya turona ni thirikari ya Uhuru na Ruto akiriguo na magayane tondu mawega na mauru mokaga maigana-ini riria turaria horo wa TTI no thirikari ya Jubilee tukiaria horo wa drainage no thirikari ya Jubilee tukiaria horo wa bare no thirikari ya Jubilee no Jubilee karia presidency ni ndu ni ya president na munini wake wakinya hindi ithurano ri ni tukauma na noguo president augire ndi no arari radio-ini ni no nganyaniriire ni Raila ndira support araugire wega biu ndinanirira ni Raila ndira support kana BBI ni ya Raila ndinanirira na ni mana niguo na ndiramwitikia koguo na thaa ici ri maendeleo macio mothe gutiri handu president atarokira na iyo ni oma wega wa Jubilee ne wa were ni magayane oru wa Jubilee wage ate bilioni ni irora bado magayane tondu ni thirikari imwe niguo ndenda ugie horo na gikohe no ndu hihi tana kuria ungenda gutiga wera mwiroreri uri uratwirorera kwenda undu ungenda kwira andu a Gilgil kwa ndagika 3 uri ngiuga ni atiriri Kamau na njaririe ruriri rwitu niguo na ninjui ona uri urahoya giti kia president hindi ino iroka Kamau ona kana ni deputy kana ni Raila kanu ni maramenya conversation ino no nginya tukamigia tondu tingiko twina milioni 7 cia kura irathie 8 na tuko tugakiraki na by the way gutire watho tugiritio na ithu kurugamia president ni uguo gutire watho wiho no uria wothe wakorwo akiaria na gicigo giki gitu tutikamenwo na twimene no nginya tukaigirira metha-ini o uria ari angi maigagirira makauga ni tukagaya na thirikari gata ni tugeka atia no nginya kaigirirwo metha-ini no hari ruriri itu ndimereo na hari andu othe marathikiriria tuikare na tumenye ati siasa mwaka umwe ni munene muno thikũ imwe ni nene muno na tumenye ati drama he example ya ikuũ iria ikoretwo kuo Mudavadi akuithia mamu wao gutiri mundu utanathi Raila president deputy wake gutiri utanathi anene ona tungikaniria ciugo haha anga nitanga nikieleweke twathi bunge no turinyua cai hamwe andu matigakue maundu manjie kurwa kana guikaniria ciugo ithu no turianagira na tukauga cheers tumukue na mugoto tukue wa mwisho fiu muhesh Hustler Dynasty kaundu kau karathia atia urakona atia taruwe we Dynasty by the way kama uo nawe ithe ndurega kari gaku kega haha nja nende mirao ni riu we ri ungithige cagi kwanyu ri Dynasty by the way ri mangigwita ki Dynasty mangikuria ino ni hurubaru in fact he kundu turathire macakaya mwanake umwe gwitagwo Kabao wa Gilgil aroria mundu witaga Hustler ino ni hurubaru ngari iri aratwaraga koguo ingiuga andu ni mageragia njira ciothe gwetha kura no ona deputy president amenye kuri andu matari category ya Hustler na ni mamwendete wanyita na tutigakinye handu tuge atiriri Kamau ati tuindo tu waku na tu ri wina tu tondu ni uimite ongi koguo class walk out ni dangerous no uri arareho ri street ni ri ironania tu ya kurehe andu a mashinani mundu redia tufuga mundu wina nduthi mundu wina kawira gake kamkokoteni niguo iramanisha no kwaria mane atiriri ona ni gwitu ingirorwo ringituika ni ndiranjia Dynasty gwitu
nĩ makana tima Naguo, koguo but no ngorwo ndĩranjia gwitũ no nĩ nyendete deputy president no anyita koguo nĩ ĩkorwo ĩkĩrorwo carefully tondũ nawe na arĩa angĩ no twĩtirwo dynasty tondũ nĩ twĩyetheire no rĩu ĩkĩrorwo ũrĩa ĩhana rĩ ndĩreciria deputy president ihoigĩte na akamĩhũthĩra wega tondũ rĩu ĩrarehe arĩa metagwo ehang'ĩri nona ehang'ĩri arĩa mareyethera na nĩ waingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo magetwo mahacera no ũngĩrora andũ arĩa mena mĩtwe mwega ũmĩchunguze wega rĩ nĩ ũkuona nĩ class war na nĩ kũrehe no ĩrehe maũndũ matarĩ mega ta rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji kwa Ikino nĩ dynasty nĩ dynasty nĩ tondũ akĩrĩ na indo thengi mũno thengi mũno Kamau asante sana ũcio nĩ mheshimiwa Martha Wangari mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩ itũra rĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nderetio twamũkinyia hau nĩ acira na nĩ acira wega kũringana na woni wakwa ndiwe mwĩroreri ũngiuga atĩa na nĩ twakinya ithaa rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji ekwaria maũndũ ma yuthi na bũrũri andũ ethĩ nĩ inyuĩ mũroigua ũmũthĩ kuna mũthuri wetagwo Frederick Karuri ũcio nĩ mũyuthi na wa kuma county ya Kirinyaga nĩ mekorwo mena Njoroge wa Gĩthĩnji niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ũmũthĩ rika rĩrĩ nyinyi nĩ rĩnjĩtaga Kama na kĩndũ thũire no meme